Mutino uria watuthukire na gucina nyumba ya family imwe itura-ini ria Utaveta kaunti-ini ya Laikipia uthiite na mbere kurigithia aikari a itura riri aria mekinyitie gubanga mathiko. Muthuri, mutumia na ciana ciao igiri makuire thutha wa mwaki gututhuka nyumba yao. Kwagire na hathara ya mwaki nayo gicina mucii na indo ciothe, gicina family yothe na magikinya gwitwo. Kiguo tuhana ta aikari itura riri ritu twina ruo ruingi muno na tuthite hathara nene muno. Aikari marahoya uteithio wa guthika family yao makiuga murigo ucio ni munene. No ni kuratuika ni makara masababishire thina ucio uria ithu tutingihota gukiuga umakane mukatimo, no kuratuika ni makara tondu ni hari makara makoretwo makiguru hwai-ini ucio. Na riu ithu ta itura ni tukwenda kuga ni turirwo ni tondu ni twaruci riu muthuri, ni twaruci mutumia na ciana. Na riu ni tungihoya andu a wendi mwega ni tondu twina nditi, ni tondu wa kuhaririria mathiko ma andu a ciana, no tuhoe andu a wendi mwega mangihota gututeithiriria na nigetha tuhote gucokia miri yo tiri-ini ihinda riria rikiagire. Twathomaga nao kanitha wa IPCA ona irio haha handu hakuhi na ni acirika itu. Koguo nitukuhoya thirikari itu ona kono mahote gututeithiriria. Ona uno turenda uteithio ni tondu turathika ndwana. Ni turabata uteithio munene nigetha andu acio othe kugie na undu mwega, tutakunoga, tutakuhumania na tutakunogania. Koguo mangituteithiria no tugikenete ni tondu ni wira muritu. Seneta wa Laikipia John Kinyua ni gatagati ka acakai aria mekinyite mucii-ini uyu akiuga he bata wa kugathikwo ngari cia kuhitana na mitino ya mwaki tauni-ini cia kaunti ino. Ona nyahururu maina magu uguo nigetha hindi ciothe kwagia na uhoro wa mwaki ri ngari ino ihote kuhanyuka na ihenya iteithiririe nigetha indo ciothe itigakorwo tari nyumba teno guti kindu kiratharirwo. Wona nginya ciana ni irahirire nyumba, muthuri, mutumia hagirari hihi na ngari hakuhi ni hagirari undu mwegega hanini. Koguo ti ati ngari ni solution, no gikukiuga kwigitira ni kwega gukira kuhonia tondu hagikona ngari teyo no tuhote ni gukorwo igiteithiriria na maundu maya tukorwo tugika. Uthuthuria no wambikitwo niguo kumenyeke kihumo kia mwaki uria wacinirie andu acio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.